Nĩ tũiguaga ũru mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrumagwo mũno. Let me tell you. Thimũ ĩno niĩ numagwo nayo ta hĩndĩ ya Gen Z ona ndioyaga thimũ niĩ. Eh? No mũtugo ũcio mũndũ angĩka ũguo no njuge nĩ nyina ũtamũbundithirie kana ithe. Ithe ti kuga o ũguo ũranjĩra maũndũ matirathiĩ wega. Ciana ici rĩ nĩ irahiũkĩrwo tondũ tũreka maũndũ makona tũtirameciria. Hmm? Exactly. Na ngwĩciria nĩ ũraiguire former deputy president nĩguo araugire ira atige kũnegenio nĩ ciana eh? Nĩwe wonetie andũ kũrumana arerire andũ marĩ na, na, na ndaimono. Kĩ ndaraugire ũguo? Eh, andũ matierirwo ũguo mũhecimiwa. Merirwo atĩa? Kwerirwo kwĩna roho ũtarĩ mwega. Roho wa kĩ? Ĩ wa pepo mbaya. Pepo mbaya ndio hiyo. Icio nĩcio ndaimono. Pepo mbaya nĩ ndũ? Nocio. Hihi kũrĩ kaũndũ mũra exaggerate mũhecimiwa. Reke niĩ niĩ njaragia ũhoro wa ma. Eh, Oigire- Ona niĩ njaragia ũhoro wa ma. oigire- Nĩ twahanana. Ĩĩ, oigire kuna pepo mbaya. Pepo Inaingia nĩ ndũĩ. kĩroho kĩu gĩtarĩ kĩega. Bas.